wa mutito mukuru-ini kaunti ya Nyeri rucini kiroko uracemani na mbeu njithi makiria igana rimwe mari mihango-ini ya waki wa irathi cia thukuru wa urigitani wa mutito KMTC. Aria mari kibarua guku makiuga waki uyu ucenjetie miturire yao kuraya kuona ni marahota kuigirira thani metha-ini. Nituhotete kurihira ona ciana cukuru tukahota nginya gwithie na mbere kimiturire. Tariu tutiaga gia kuria andu aya tutithanitie nao wira wega tutigua thina wao ni tutuere twene kuhitukira biashara tunyumba tugwaka nyumba guku cikomborithio alafu ningi ni tugucoka tugite thoko tuingi muno guku andu makorwo makiona gia kuria na gia kunywa nayo mbeu njithi ni kwata kuona tumaira tuingi muno guku. Mwandikithia wa thukuru cia KMTC bururi-ini akiuga maratanya arutwo 150 aria mareka kothi itakiritie mwaka umwe nio makwambiriria kuoyo guku akiuga nginyagia hau waki ukinyite marona uhoro uyu ni nginyagia ukinyanire. So there is an option to start so many courses, but there are courses that we shall start with, such as healthcare assistant. That is a very marketable course currently in Kenya, and it's a short course for 1 year, and we hope to get a lot of students from the local community to come and study from here. Mubunge wa mukuru-ini John Kagucia akiuga tabarĩra ino ikuhuthira ciringi milioni 50 kuma kuri thirikari nene na maratanya arutwo makambĩrĩria kuingira kuma mweri wa kenda kuona mwaka uyu ugatirihwo mweri ukite. Kirigiriro gitu na mwihoko witu ni ati nitukuhota kurehe arutwo mweri-ini wa kenda mwaka uyu na kugituika ni kwarehe thina biu makorwo magioka mweri-ini wa gatatu mwaka uyu ngioroka. Koguo ne turahurana na mahinda muno nike murona tukirutaniria uguo nigetha tuhakikisha ati KMTC ni ahingura mirango yayo kuri arutwo akuma kundu guothe Kenya. Hamwe na uguo Kagucia akiuga thukuru uyu ni ukugarura wonjoria na gikiro kinene guku akiuga ica ikuhi tabarĩra ingi ya makiria ma ciringi milioni 500 ni kwambikwo niguo kurikia irathi cia arutwo. Koguo please andu aitura riri muhariririe kwamukira arutwo thiini wa matura-ini na nigetha tukorwo tukigia na economy igikurakura na tukigia na mbeca nyingi na empowerment. Neno ni real empowerment ya andu aitu ni tondu wa arutwo aria megukorwo magioka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo.